Na nĩ twagĩkinya kahinda karĩa ngwĩraga nĩ ka ndereti ya kiumia na ndereti hiũ ya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kũringa nyũmba cia mohoro ona marĩa marakũhutia we wĩ hau mũciĩ. Kiumia gĩkĩ maguta marongererwo ciringi 28, maragũithio na ciringi 9, ĩyo nĩ betũrũ. Ndithũrũ ĩrakoretwo yongereirwo na ciringi 40, ĩrakorwo ĩkĩgũithio na ciringi 10. Ũndũ ũyũ ũrauga atĩa kũrĩ we, kũrĩ ahũthĩri a ngari, arĩa mathiaga na matatũ, arĩa mena iganda, arĩa mandĩkanĩte, arĩmi, andũ othe marahutio na njĩra ĩhana atĩa? Nĩkĩo ngũreheire mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mathabu oro ũndũ ũmwe na wonjoria Isaac Kinyua thĩinĩ wa studio cia Inooro TV hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana Isaac gũkũ kwa Inooro TV na ũgĩtũgeithagia tondũ wĩ mwonjoria na mũtaaramu wa mathabu. Nĩ kĩmako kĩanyu nĩ kĩrĩkũ gũkinyĩria rĩu mwĩ ta onjoria? Ambĩrĩria na gũtũgeithia. Thengiũ mũno bwana Gĩcimũ, nĩndamũgeithia inyuothe eroreri, njĩtagwo Isaac Kĩnyua, na nĩ ma mathogora ũguo mathiĩte nĩ kĩmako kĩnene mũno harĩ onjoria a bũrũri wa Kenya. Ĩĩ. Na hihi kũringana na inyuĩ maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere, biacara cianyu nĩ njũĩ citiambĩtie kũhutio, maũndũ marĩa mũgĩkaga na arĩa angĩ othe a Kenya arĩa marĩ thĩinĩ wa biacara, nĩkĩ kĩmako, kĩmako kĩnene kĩao nĩkĩ matukũ megũka tondũ thĩna ũyũ kũratuĩka atĩ wahota gũthiathia gwa kahinda? Reke tuge kĩmako kĩrĩa kĩho nĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ third world na hĩndĩ ciothe mabũrũri marĩa third world maguta nĩ kĩndũ kĩmwe bũrũri ũdipendaga nakĩo mũno harĩ sectors ciothe cia economy. Nĩ ũrĩmi, nĩ transport, nĩ mĩako-inĩ, nĩ manufacturing kũrĩa iganda-inĩ. Cost ya maguta ĩngĩhutia ũguo ĩcenjagia maũndũ mothe. Ĩĩ. Na ũngĩrora wega maguta maya kana ũrĩa thirikari ĩrakorirwo ĩkĩongerera maguta maya kũhĩtũkĩra rũhonge rwa EPRA, makĩongerera betũrũ ciringi 28, makĩongerera ndithũrũ ciringi 40, thutha wa mũthenya ũmwe kana o mũthenya ũcio ũtanatuka makĩgũithia na ciringi 9 na ciringi 10. Ũndũ ũyũ ũrauga atĩa kwĩ mũkenya kana nĩ kwĩra mũkenya atĩa thirikari nĩ ĩra kweri nĩ ĩrarĩ na kĩhoto gĩa kuongerera ĩcoke ĩgũithie angĩkorwo nĩ maragĩkĩte mathabu mao? Reke njuge atĩrĩrĩ bwana Gĩcimũ, thogora wa maguta nĩ kaũndũ gakoragwo ge sensitive mũno, na nĩ tuonaga rĩmwe tũrĩ ahũri a biacara na tũrĩ onjoria, ĩ tondũ tani rĩu ngĩrĩ mũtaaramu wa waki na ndĩ mwonjoria na ndĩ mũhũri wa biacara, nĩ ngwenda kuga thirikari ya Kenya nĩyo ĩkĩraga magoti, na ũngĩrora igoti rĩrĩa rĩkoragwo rĩkĩrĩirwo harĩ rita ya betũrũ kana ya ndithũrũ nĩ ciringi makĩria ma 75. Koguo ciringi 75 nĩ percentage ĩrathiĩ hakuhĩ o kĩndũ gĩcunjĩ kĩa 45 atĩ nĩkĩo igoti rĩa maguta. Koguo thirikari kuongerera na kũruta, wa mbere ĩna ũhoti wa gwĩka ũguo, na njuge kuongerera ũguo thirikari ĩrongereire, okorwo thirikari ya bũrũri wa Kenya ĩna interest cia mũkenya at heart, ĩrarĩ na ũhoti wa kũiga bei ya maguta o harĩa ĩrarĩ, tondũ ciringi icio 28 na ciringi 40 no percentage ya igoti. Ĩĩ. Na ũngĩrora thĩinĩ wa thirikari na kũringana na akenya aingĩ nĩ marakorwo makĩmaka thaa ici, ona maguta hĩndĩ ĩyo matanongererwo gũtirarĩ maguta, mongererwo inyuĩro ciragĩa na maguta, na thutha ũcio maguta maya nĩ tũĩ magĩũkĩte maingĩ mamo na bei ya hau kabere, no marendia na bei ĩno ĩ haha, na maũndũ marĩa maingĩ mothe akenya makeyũria maguta maya nĩ kũhithwo marahithwo ĩ, nĩ wara tũrakungĩrio ĩ, na hihi tũkumĩrĩra kũ ithuĩ twĩ ta akenya, tondũ ona ũngĩrora mbathi ona iria cikuaga gũkũ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, fare ĩgũthĩtwo na gĩcunjĩ kĩa 25. Reke njuge atĩrĩrĩ bwana Gĩcimũ, kuma rĩrĩa thirikari na rĩrĩa twakorirwo tũkĩheo ũmenyo atĩ nĩ gũgũkorwo kwĩna ũnyihu wa maguta, ta rĩu kũrĩa gwitũ Ol Kalou, tondũ ngiumĩte kũndũ gwĩtagwo Ol Kalou, kaũntĩ ya Nyandarua, nĩ ndĩrathiaga rĩmwe ngona ta harĩa Total petrol station andũ mena tũbũyũ, kwĩna raini nene mũno ya ngari atĩ kwĩna ũnyihu wa maguta. Tũgacoka tũkona minister wa energy akĩ declare akauga kwĩna maguta ma kũigana na gũtibataire gũkorwo kwĩna ũnyihu wa maguta. Koguo gũkonania thirikari measures iria ĩkoragwo ĩkĩrĩte kana ĩrekĩra ndĩrakorwo ĩgĩthaitĩra mũkenya na njĩra o yothe ona hanini. Ĩĩ. We nĩ ũreciria ta thirikari ĩ genuine na mũkenya, tondũ nĩ tũiguire deputy president akiuga ũhoro wĩgiĩ VAT nĩ ĩranyihirio, ĩgiĩ maguta na ndeto ĩno ĩngĩ yothe, no harĩ mũkenya ũrĩa ũragũra maguta, we ũgĩkĩra maguta ngari yaku ĩrathiĩ ĩgathoma o ciringi 197 angĩkorwo nĩ betũrũ. Thirikari ĩ genuine na mũkenya wa kawaida, na rĩngĩ ona ta inyuĩ mwĩ iganda-inĩ, mwĩ mĩako-inĩ kana biacara iria ingĩ, nĩ ũgwati ũrĩkũ ũmũkũrĩire maitho, tondũ he handũ hegũkinya ona thogora wa thitima ndĩraigua wambatĩre? Bwana Gĩcimũ, reke tuge atĩrĩrĩ, thirikari gũtirĩ ũndũ ona ũmwe kana mũbango o wothe ĩrakorwo ĩgĩthaitĩra mũkenya. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, ngwĩciria ona kũrehe VAT to 8% nĩ ũrĩa kũranegenirwo na kũronekana hihi thirikari nĩ yahatĩrĩria mũkenya mũno na ndĩrakorwo ĩkĩmũrora, tondũ thirikari o ũrĩa njugire, gĩcunjĩ kĩa mĩrongo inya na ĩtano, 45%, nĩ magoti. Ũngĩrora mbei ĩrĩa ĩrongereirwo is within quantum ya kĩndũ gĩgwĩtwo magoti marĩa maguta makoragwo menamo. Koguo thirikari ona kũruta VAT from 16 to 8% kũu nĩ gũthakĩra Kenya, na thirikari nĩ ĩrabataire gũkorwo ĩkĩrora, na nĩ tugaga hĩndĩ ciothe, extraordinary times call for extraordinary measures. Thirikari ĩrabataire kũiga maguta o harĩa mbei ĩrarĩ, ĩkucwo nĩ mũkenya, tondũ magoti mau nĩmo marakorwo magĩtindĩka mbei ĩyo igũrũ mũno. Tũmũrĩke kĩũria kĩngĩ, na ndona mũndũ wĩtagwo Mũciri kuma kũrĩa mwena wa Baragwi arauga atĩ rĩrĩa thogora wa maguta wongererwo, thogora wa indo ici ingĩ ciothe nĩ wongagĩrĩrwo. Kũrĩ Akenya ona aingĩ rĩu marathiĩ nduka-inĩ makagũra indo ona makĩria, ona aingĩ matiũĩ kana nĩ cigũthũka, magĩtigĩra kuongerera gwa thogora wa indo. Mĩeri 2 3 ĩgũka, mũkenya egũkorwo ha kĩnyua? Ta rĩu ngiuma kũrĩa gwitũ Olkarau, nyuma na athuri arata akwa, mũthuri ũgwĩtwo Mboco na chairman wakwa wa Jacaranda nĩ ahũri a biacara, mũndũ ũgwĩtwo Mr Njoroge. Ta rĩu rĩ, ũguo mbei ya ndithũrũ ĩthiĩte igũrũ, nĩ tũgũkorwo tũkĩona tigiti ũgĩthiĩ na igũrũ, ũkĩongerereka na njĩra nene mũno. Twathiĩ okorwo nĩ kũrĩa kũrĩ mĩkawa, nĩ thitima, nĩ ngasi na maũndũ marĩa mangĩ, na transport ya gũkinyia indo icio ciothe. Koguo nĩ kuga effect ĩrĩa tũgũkorwo twĩ nayo nĩ ũndũ wa mbei ĩyo ya maguta ĩgũkata cross. Ta rĩu ũngĩrora ta kũrĩa tũkoragwo wonjoria-inĩ na mĩako-inĩ, maũndũ mothe nĩ mechanized. Koguo macini irahũthĩra ndithũrũ, iganda irahũthĩra thitima wothi. Nĩ ta rĩu kũrĩa gwitũ Olkarau tũrĩ arĩmi, ĩka ĩmwe tũrarĩhagio ciringi 3,000. Rĩu nĩ kuga nĩ ũndũ wa mbei ya ndithũrũ gũkĩra gũkorwo ĩthiĩte igũrũ, matinga rĩu nĩ kuga ndithũrũ mbei ĩyo nĩ yathiĩ igũrũ. Koguo nĩ kuga rĩu ona ĩka ĩmwe tũrĩrĩhagio ciringi 5,000, na mau nĩ maũndũ ma gũkorwo magĩkĩka immediately, tondũ already mbei ĩ igũrũ. Na hau ũguo ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, mũrĩmi wa karia ũrĩa umĩragia rita 2 o mũthenya, rita 3 o mũthenya, he wĩra egũkorwo akĩruta kũrĩ? Rĩu mũrĩmi ũcio rĩu nĩ mũtindĩke, na nĩ agũkorwo agĩtindĩkwo na njĩra nene mũno, tondũ ta kũrĩa gwitũ bara cia kũrĩa gwitũ Olkarau ti njega. Rĩu nĩ kuga rĩu ngari iria ikoragwo ikĩruta wĩra ũcio wa kumĩria na ũkui wa indo cia mĩgũnda, nĩ tũgũkorwo twĩna thĩna mũnene mũno, bwana Gĩcimũ. Na ngwĩciria thirikari nĩ ĩbataire ĩcoke bara nginyo ĩkorwo ĩkĩrora mũkenya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩĩ. Haya, he mwarimũ Naftali Gĩthĩnji kuma kũrĩa Njũki-inĩ Kĩrĩnyaga arauria the possible measures iria thirikari thaa ici ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩka nĩgetha kũnyihĩria Wanjikũ thogora wa mũtũrĩre. Nĩ ĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire kuma mũthenya kana kiumia gĩkĩ thutha wa kuongerera maguta? Nĩ ĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire Wanjikũ aiganĩre? Thirikari gũtirĩ ũndũ ĩkĩte ũngĩhota gũtũma Wanjikũ aiganĩre, tondũ thirikari nĩyo ĩna ũhoti. Ona ũguo marateng'erire mareka amendment bill ya VAT, ũcio ti ũndũ ũngĩtũma mũkenya aiganĩre, tondũ thirikari ona no yuge nginya rĩrĩa Strait of Hamas ĩkahingũrwo kũrĩa Iran. Na tuona ũmũthĩ tũkĩ receive information atĩ tunnel ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩ free, maguta gũkorwo makĩ distribute. Koguo nĩ kuga kũngĩga stabilize onokorwo nĩ mweri ũmwe kana mĩeri 2, thirikari nĩ ĩbataire ĩrore mũkenya, yeherie igoti. Tondũ igoti nĩ ciringi 75, no ĩhote kweheria ciringi icio 50, ĩcokie maguta ciringi 150, Mũkenya acoke harĩa abataire gũkorwo arĩ. Haya, Maxwell Mũrĩithi kuma kũrĩa Kirere nĩ ũmwe wa arĩa marandĩka, marauga atĩ bajeti ĩ hakuhĩ gũkorwo ĩgĩthomwo, me hamwe na James Kamau kuma kũrĩa mwena wa Kasarani, arauga nĩ arorera Inooro TV, onao nĩ mamakĩtio nĩ ũhoro wĩgiĩ wagi wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ, na akarauga atĩ tunachezewa mahali. Ũcio nĩ James Kamau kuma kũrĩa mwena wa Kasarani. No andũ aingĩ marauga ũhoro wĩgiĩ bajeti, twĩ hakuhĩ na bajeti ya mũico ya mĩaka ĩno 5 ya thirikari ya Kenya Kwanza. Akenya mabatiĩ gweterera maũndũ mahana atĩa? Mũkenya rĩu, kũringana na ũrĩa tuonio nĩ thirikari ũhoro wĩgiĩ maguta, nĩ kuonania thirikari ndĩracaĩra Mũkenya na njĩra o yothe, atĩ ĩngĩkorwo ĩna ũhoti ona wa kũnyihia maguta kuma bei ĩrĩa tũrarĩ nayo ya ciringi 176, thirikari ĩna ũhoti ona wa kweheria igoti rĩu rĩothe, tondũ magoti marĩa me maguta-inĩ nĩ magoti ta mũgwanja: railway levy, shipping levy, road maintenance levy. Mau nĩ maũndũ thirikari ĩbataire kũrora na balance, atĩ ona ĩngĩkorwo hau nĩho ĩrutaga igoti rĩrĩa rĩnene mũno rĩa gũ supplement na rĩa gũ support budget, nĩ ĩbataire ĩkorwo ĩkĩmenya atĩ o Mũkenya ũyũ nowe ũrengagwo igoti ya support. Koguo thirikari ndĩngĩkama Mũkenya na ĩmũkame ĩmũnine. Kĩũria kĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ ambunge arĩa macagũrĩtwo nĩ Wanjikũ na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ tũronire mateng'era mbunge marahĩtũkangia watho ũyũ wa VAT, president thutha wa kwendekithia, tondũ no nginya ũgere mbunge, marahĩtũkia na ihenya mũno, na kwĩna mawatho maingĩ mũno matarĩ mahĩtũkia kũrĩa thĩinĩ wa mbunge. Ũhoro wĩgiĩ ambunge na atongoria, nĩ ngĩũĩ kwanyu Karau mũtikĩrĩ na mbunge kwa ndagĩka ĩno. Wĩra wa mũmbunge ndagĩka ĩno abatiĩ gũkorwo agĩka atĩa mĩeri ĩno ĩtigarĩte 14, Wanjikũ ndagathiĩ na mbere na kũmaka? Hihi wĩra wa mũmbunge thaa ici abatiĩ kũnyitĩrĩra Wanjikũ na njĩra ĩrĩkũ? Tũkĩrĩkia. Ũguo wauga nĩguo, tondũ kũrĩa gwitũ nĩ tũratigirwo nĩ mũtongoria witũ. Nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria na andũ kũu, tondũ nĩ tũkoretwo magĩtwĩra tũcoke na mũciĩ. Na njuge atĩ wĩra wa mũmbunge nĩ mũhũthũ mũno, nĩ gũcirĩra mũndũ ũrĩa ũmũtũmĩte kũu mbunge akinyie ndũmĩrĩri yake eta representer wake. Na mũmbunge ena responsibility nene mũno ya gũkorwo akĩ ensure kĩrĩa gĩkoniĩ Wanjikũ nĩ kĩamũkinyĩra, na harĩa Wanjikũ abataire gũkorwo akĩrorwo, agĩthaitĩrwo, agakorwo akĩrorwo na agathaitĩrwo. Ũcio nĩguo wĩra wa mũmbunge. No ta rĩu ũguo tũronire mateng'era kũhĩtũkia amendment bill, nĩ kũrabataire gũkorwo kwĩna cikaro, tondũ kaũndũ ta kau gagĩkwo gabataire gũkorwo na kena public participation. Tũtinona kũrĩa matũra-inĩ a Kenya makĩũrio, hihi mũngĩenda maguta mau macokio thĩ na gĩcunjĩ kĩrĩkũ? Koguo tũkona Wanjikũ ndararorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ĩĩ. Haya, thank you mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku, na ndikĩũĩ rĩngĩ kwanyu mũtikĩrĩ na mũndũ wa kũmũtetera kũrĩa Ol Kalou, na ningĩ nĩ hĩndĩ kambĩini ciragĩthiĩ na mbere. Ũrĩa ũngĩũka abatiĩ gũtetera mũndũ wa Karau atĩa? Ũrĩa ũbataire gũkorwo agĩtetera andũ a Karau, tondũ tani kũrĩa gwitũ Ol Kalou nĩ ndĩhothete, tondũ nĩ tũbataire gũkorwo tũkĩnyorokia cukuru citũ, tũnyorokie matũra, mũrĩmi akorwo agĩthaitĩrwo. Na nĩ tũrenda kũheana assurance twĩ ta mbeũ njĩthĩ atĩ tũngĩhota kũheo ũigĩrĩrĩki ũcio, nĩ tũgũkorwo tũkĩthaitĩra andũ a kũrĩa gwitũ Ol Kalou na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ĩĩ. Haya, thank you, na wagĩcoka ũkĩgeithania, tũkwĩhoka mũrigo nĩ ũgũkĩhũthĩra Wanjikũ. Nĩ ũkũhũthĩra Wanjikũ, na nĩ ngwenda kũgeithia arata akwa erĩ kũrĩa gwitũ Ol Kalou. Sekendi 5. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩthae kũrĩa Ngorika, elder wakwa kũrĩa Mĩrangi-inĩ ũgwĩtwo Kagera, na arĩa othe maratũthikĩrĩria nĩ ndamageithia mũno. Mũthuri ũgwĩtwo Maina wa Ngũgĩ na arata akwa othe kũrĩa gwitũ Ol Kalou. Thank you. Thank you mũno tuma na Isaac Kinyua. Ũyũ nĩ mũtaaramu wa mathabu, mũigithia oro ũndũ ũmwe na mũikari wa kũrĩa mwena wa Nyandarũa, tũgĩkĩarĩrĩria ciĩgiĩ maguta. Ndũmĩrĩri ndona nĩ nyingĩ, ndakuona mĩguĩ kuma kũrĩa mwena wa Mwĩki, nĩ ndona Maxwell nĩ ngũthomete, James nĩ nguonete, Ngatia na angĩ aingĩ arĩa mwagĩkorwo mwĩ hamwe nani, oro ũndũ ũmwe na Ng'ang'a wa Richard. Ndigũthoma ndũmĩrĩri yaku wa Richard nĩ ũndũ wa mahinda. Karo aranjĩra nyumĩrie, mathaa makwa nĩ mathira, na nĩndakena nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nawe o mũthenya wa Jumaa. Tũgĩkoragwo hamwe nawe tũkĩinĩkĩrĩria kiumia. Ũgĩe na wikendi njega, Ngai akũrathime na akwende. Tũcemanie kiumia twerekeire. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph, ndagũtiga moko-inĩ mega ma Martin Mũnene. Thandĩ cia kiumia, kwa heri.